Kiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũthithia mbeca thukuru-inĩ wa Temitemi ya Uzima mwena wa Karen, Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa augĩte ungumania nĩguo thũ ya mbere harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Kenya's biggest enemies is really the threat of ethnicity, negative ethnicity and tribalism, and the scourge of corruption. Nĩguo kũhũrana na ndamathi ĩno Wamalwa augĩte nĩ ũgirĩrĩki wa Akenya othe kũnyita itemi gũtekũmakania ikĩro kana kũrĩa mũndũ oimĩte, mũno makĩria akĩũria atongoria a ndini gũkorwo marĩ mũhari wa mbere harĩ mbara ĩno. Pray for our president. You pray for our president. He's our commander-in-chief of all the defense forces. He's fighting Al-Shabaab and all the enemies who want to harm Kenyans, leading from the front. And he has done very well. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ wa Vihiga Moses Akaranga augĩte magũthiĩ na mbere na kũnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru gũtigĩrĩra ungumania nĩ wahotomio kaimana. Harĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi.